kwa ateti. Athuri a kuma kaunti cia Isiolo na Garissa nimambikite mubango wa gucaria thayo na wiguano. Atongoria a miaho ya Azimio na Kenya Kwanza kwambika kambeini mihango-ini ya kumatha kura. Ministry ya ugima wa mwiri kwamukira mashini cia guteithia urigitani wa kansa ya njira ya uciari. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Ngagucokeria gatho nĩ ũndũ wa gucagũra ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro maitũ, niĩ ngetwo Jabi Wanjaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao kumana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ commission ya NCIC ya kuga kaunti ya Narok nĩ ĩmwe harĩ kaunti mũgwanja iria irĩ ũgwati-inĩ wa gũtuthũka kwa ngahĩha mbere na thutha wa gĩthurano kĩnene. Muteti Patrick Ole Ntutu uria ũrahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Narok na tigiti wa kĩama kĩa UDA augĩte aikari a kaunti ĩyo na makĩria andũ ethĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa kũgacĩrithia thayo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambeini, na koguo nĩ matiagĩrĩire kũhahũrwo na njĩra ya kwĩrwo kaunti ĩyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa ngahĩha. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Andũ ethĩ makĩria ma ngiri igĩrĩ a rũrĩrĩ rwa Kabi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok kĩa ithũĩro magomanĩte hamwe nĩguo gũtabania igongona rĩa gũkindĩra thabarĩ ya Muteti Patrick Ole Ntutu ũrĩa ũrahuranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Narok na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na riboti ya ũthuthuria watabanirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩ commission ya NCIC ũrĩa wonanagia atĩ Narok nĩ ĩmwe ya kaunti iria irĩ ũgwati-inĩ wa ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano, kũrĩa maugĩte nĩ riboti ĩrehete wagagu mwena ũcio. Tunataka kusema kwamba sisi tunapenda amani na Narok sio zone ambaye ni red. Sisi wenyewe ndio viongozi wa Narok County na watu wetu wa Narok County tunapenda amani. Mimi nimekuwa moja ya wale ambao wamefanya kwa serikali kwa mwaka mingi ya kwamba county ya Narok tunataka itolewe kwa hiyo list ya kwamba ni wale ambao ati red zones. It is not a red zone. Kaunti yetu ni kaunti ambayo wanapenda amani. Kũringana na atongoria aya, kaunti ya Narok nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo na kambeini cia thayo na koguo ndĩagĩrĩire gũkorwo ithabu-inĩ rĩu. Mathiĩte na mbere gũtambĩria andũ ethĩ ndũmĩrĩri cia thayo makĩmoria matigetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti nĩguo gũcũngĩrĩria ngũĩ iria ingĩthararia mĩtũrĩre ya aikari. Tumesema kama vijana kama muliweka taharuki Narok itakuwa na vita. Sisi kama vijana tumesema hakuna hiyo. Hatutaki kuharibu nchi yetu. Tupige kura kwa imani, tuchague watu kwa imani. Tudumisha amani. Tarehe 9 tunaenda kuchagua viongozi wapenda amani ambao wanaunganisha watu wote wa Narok County. Nao vijana ni karibu vijana 2000 leo wamekusanyika hapa kwangu. Na wamesema ya kwamba wataenda kuwa ambassadors ya kuhakikisha ya kwamba kaunti imekaa kwa usalama. Ũthuthuria ũyũ wa NCIC watabanirio mwaka ũyũ gatagatĩ ka mweri wa mbere na mweri wa kana, na kaunti ingĩ iria cionekanire gũkorwo na ũhotekeku wa gũtuthũka ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano nĩ ta Nairobi, Kiambu, Nakuru, Kericho, Uasin Gishu na Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Rere bũrũri ũtigarĩtie thikũ 55 ũtonye gĩthurano-inĩ, President Uhuru Kenyatta aya kwaga gũtonya kambeini-inĩ kũmathĩra Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karũa kura cia gĩturwa gĩa president. Mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega augĩte kura iria Raila Odinga emathĩire gũkinyĩria rĩu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ njiganu, akĩnyitĩrĩra atĩ ũhotani ũyũ ũkinyanĩirio kumana na mũthingi ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance yambĩirwo nĩ president. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kanini augĩte president ni atanyĩtwo kũhingũra tabarĩra cia ũkũria iria irugũrĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ hĩndĩ ya wathani wake.
Ithuĩ nĩ twĩbangĩte na nĩ tũramenya atĩ gĩthurano kĩngĩkwo mũthĩ twĩna makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 iria igoka mwena witũ wa Azimio. Ithuĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta turenda we niwe general witu na general witu ndathiaga kuria bara-ini. General aheanaga command ari okuria thutha na tondu turi kuo turi jeshi yaku ya maguru ri ithuĩ wĩra nĩ tũrutĩte. No ũngĩkira ũguo wende gũka kũgeithia andũ na gũkũ kĩrĩma rĩ, wende gũka kũhingũra thibitarĩ ya Othaya, ũhingũre thibitarĩ ya Narumoro, ũhingũre reri ĩrĩa twĩnayo Chaka, ũhingũre thoko ya Chaka rĩ, no choke otugwetere kaundu kamwe kana tumaundu twiriri tutingithura. No mundu ndageciria ati twetereire riria president agoka gwikira Raila campaign. President yana kure emwe andu niyo magwitwira matua na ni matuite matua ati ithuĩ turi Azimio. Ithuĩ haria turi ora hatiri horo wa gwiciria president agoka okurikiriria haria heragwo meinuko ya au haria muico-ini president niwe agoka kuinikiriria. Komishoni ya ithurano na mihaka unyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya UNDP nĩ ĩrathomithia andĩki a mohoro maũndũ-inĩ ma wandĩki na ũmemerekia wa riboti cia gĩthurano. Mathomo maya maheanĩtwo rĩrĩ gũkoretwo na riboti cia ateti amwe kũgiritania nyũmba imwe cia mohoro na mĩahũ ya kĩũteti magĩtabanio nĩguo kũnora andĩki a mohoro matũũra-inĩ ũrĩa mangĩthema na kũingĩrio ndereti-inĩ ta icio na njĩra ya kũiganania mohoro marĩa marandĩka. Mathomo maya maratwarithio na mbere icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri hamwe nacio Naivasha, Naikuru na Nyandarua. But the state that is totally in charge. We are training them on how to present the issues of elections all over the country. We're in 8 clusters, the old regions, the western, Kisumu, and then us, and then we have the Rift Valley, we have Coast, we have Eastern, and even in Garissa. We are training them on safety, the safety of journalists. Journalists themselves need to be safe and secure. When we hear politicians talk about, when they start profiling media houses as those that are pro this candidate and others as pro the other candidate, it's a very worrying scenario, and we must train journalists and alert them on how to use social media carefully, how to also sensitize colleagues and themselves so that their own safety can be guaranteed. Targeting all regions in Kenya. So today this program starts in 9 places, bringing together people from different counties. So through partnership with IEBC, we contribute financially for them to be able to do this type of trainings, to hire trainers and to do training of trainers. Tuona arutani a cukuru wa Thaita Kirinyaga Central mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao kwaũrwo mũrigo wa gwaka wabici cia cukuru. Nyũmba iria ĩgũkorwo na wabici cia ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ rĩu ĩgwakwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ĩkĩbangĩrwo ciringi bilioni 7.9. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Nĩguo kũgacĩrithia cukuru iria ithomagĩrwo nĩ arutwo a kũinũka o mũthenya, wabici ya mũmbunge wa Kirinyaga Central na mũbango wa kũhe arutwo othe mĩeke iganaine ya gĩthomo. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arutwo aciari na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thaita na ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Wambũgũ, ndereti ya mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩthomo cukuru-inĩ ũyũ igĩtwo mũhari-inĩ wa mbere. We ciana irathomagĩra alliance nĩ tena bĩtũka, irathomera gũkũ Thaita nĩ irabĩtũka. Let us love and own our school. Wambũgũ augĩte atĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo cukuru-inĩ cia mũthingi cia mũingĩ, wabici yake nĩ ĩrutĩire gũthondeka mĩako macukuru-inĩ mothe, kũgacĩrithia mũikarĩre wa arutwo cukuru-inĩ ici, ũndũ ũrĩa wĩiyũkĩtio na njĩra nene nĩ aciari. Kũguo tũrona development nene mũno na tũgakenera tondũ twanakorwo na ũtongoria mũingĩ na thukuru ũyũ since independence kana kumara wa electro hau tukoretwo na irathi o ici na itere ciongerereka. Cruise ya ndĩ rĩu nĩ kũgĩa value njega ta cia boarding, ona mwana ũkũrĩa akĩigagua still abana ta mwana ũrĩa boarding. Wambũgũ noete mweke wa kũhũrĩra ngwatanĩro ya Azimio Ndebe na kũria ikari magaikĩria Raila Odinga na Martha Karua kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Thaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
CS wa utungata wa muigeli na Jabi Kilimo ni oreti aciari aria mari na ciana ciena wathe wa ngothi maciandikithie wabici-ini cia thirikari niguo mahote kwamukira uteithio wa maguta ma kumenyerera ngothi, nguo o undu umwe na ithimi itiganite cia mwiri. Karo Kinyugo Mwaura ari na riboti ino. Hindi ya gukungũĩra muthenya wa kwarĩrĩria wathe wa ngothi niguo Albinism kaunti-inĩ ya Kilifi, CAS wa ũtungata wa mũingĩ Jabi Kilimo nĩ ũrĩtie aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe wa ngothi gũciĩkithia ithimi cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciaheo marũa ma gũciĩtĩkĩria kwamũkĩra ũteithio wa thirikari. Maguta ma kumenyerera ngothi gucinwo nĩ riũa na heho, nguo cia kuhumbira ngothi o ũndũ ũmwe na ithimi cia ngothi na maitho ni mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ĩrarũgamĩrĩra harĩ andũ aya. Basi wakatengeneza na tumesha train tayari madaktari wote, ili ukienda katika health center utapata daktari mwenye atafanya assessment na MOH ya hapo, I think that's the language you can understand, anaweka sahihi ya kwamba huyu mtu anastahili kufaidika na resources ambaye ziko ndani ya serikali. Guthutukanio ni muingi ni umwe wa maundu maria aria mari na wathe wa ngothi mahinyiriirie ukinye muthia. Tunawashauri sana as people with albinism, tofauti yetu ni ngozi, singine kitu macho, lakini huwa tunaweza kikazi, tunaweza kutumika, tuna akili nyingi. Na one of the things ambaye nimesema wazazi watatrainiwa ni sasa ugawanyaji wa kazi katika nyumba. Mtoto mwenye ako na albinism asikuwe aende kufanya kazi saa 6 jua inawaka kama hajajifunika. Kupatiwa, naona ngozi yao pengine is very very light angine, yani wasikuwe exposed kwa vitu zenye inaweza kumuumiza. That is one of the things zenye zinafaa kuaddressiwa on how people with albinism should be cared for wakati kuko na jua sana, whatever that they need for them to be safe, because cancer is, tuseme, ni one of the disastrous things zenye zinaweza tuapenia kwa maisha yetu. Ihinda-inĩ rĩrĩ thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ nĩ cikinyagiria arĩa marĩ na wathe wa ngothi motungata ma ithimi cia maitho na ngothi hatarĩ marĩhi nĩguo kũmenyerera mĩikarĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Gikundi kia andu aria makoragwo na wathe mwena wa Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩgunĩkĩte na indo itiganĩte cia kũmateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ta tũkari twa arĩa matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kia Jungle Foundation kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Patrick Wainaina ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu. Makiria ma andũ 50 arĩa maikaraga na wathe macemanĩtie haha kũrĩa magĩte na gĩikaro na Patrick Wainaina wa Jungle ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu, ũndũ ũmwe na mũnini wa Kenya Kabigatheca arĩa mathikĩrĩirie mabataro mao. Andũ aya matarĩirie gĩtangĩko kĩrĩa amwe ao makoretwo makĩgerera nĩ ũndũ wa kwaga indo cia kũmateithĩrĩria kũhũthia mũtũrĩre kumana na wathe ngũrani, no rĩu nĩ magunĩkĩte na indo ta mĩkwanjũ, tukari na indo cia gũteithĩrĩria arĩa marĩ na thĩna wa kũigua. Thabarĩ ĩno ĩkoragwo ĩ nditũ tondũ ona ũngĩhe mũndũ ndangĩoya. Ingĩthiĩ nengere mũndũ mwana ũyũ wakwa no kũnjokeria ngĩnjokeria tondũ ĩkoragwo ĩ thabarĩ nene mũno. Mwana ũyũ no nginya ũmũrore ũkĩra. Kuona ũngĩnjĩra njikũrũkĩre haha ũguo thiũrũrũke ũguo nĩngũhota gũthiĩ tondũ wakĩona nĩhetwo kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ ona mũndũ ikarĩire ũguo nĩ araigua nĩ handũ ikarĩire wega biũ. Na idea nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgwĩka wa mbere tũmahe capacity na manyita ikundi ciao, ndamera kanyamũ karĩa kanini megũkorwo nako harĩa gĩkundi-inĩ nĩ tũkũhota kũmahũra boost nĩguo mũndũ akahota kũrũgamia biacara yake. Wainaina aya angĩgathurwo ta gavana wa Kiambu nĩ agakorwo na tabarĩra cia kũmarũmbũiya na gũtigĩrĩra nĩ mahota kwĩmathĩra ona marĩ na wathe. Tumathondeke handũ atĩ PWDs nĩ makoragwo na reserved area harĩa mangĩenderia indo ciao, nĩ makorwo na ndĩa manyitania ikundi kana clusters, na ikundi cio nĩ irihotaga gũthiĩ gwĩka kana okorwo nĩ ũgũri wa indo cia biacara, ũgũri wao nĩ ũkũhũthahũtha. Nĩ kũrĩ associations cifometwo nĩ thirikari iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩmahe wheelchair na kũmĩkia maũndũ mao nĩ mararorwo. Kĩũria nĩ kana ikundi icio kana association icio nĩ irutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oho Wainaina na Nyokabi maugĩte he bata kũmũrĩka mabataro ma aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na wathe
niguo matikeoheke mĩciĩ handũ ha kũmathĩra ciana ici. Ati ciana ici no itigwo na